Ngatho cia mwanya muno makiri ni twacokereria twambirie na uko tukimurika ndumiriri cianyu mundu gwitwo Gilbert Gitasho arajira tuko pamoja sana wagiciwa kauri onaenda kunanga kiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria na ni ngatho cia mwanya kuri muthuri murata mundu gwitwo Buru Gacirauga you're doing a great job right here kumarwa kane turakwirana na twaigua tukenete muno makiria asante sana muthuri murata ndero gwirie muno makiria muthuri witagwo Justice Codes arauga say hi to Cyrus Megwe Champe watching from Teto Aguthi Nyeri kugwiciria ni kundu kumenya na muthuri murata turiga gukona kiha mundu gwitwo David Ragui arajira ni atwirorera na wakuria Nyandaro no muthie kuria kundu gwitagwo mwena wa Naikuru asante sana withania ku mucie muno makiria na njira mwanya muno makiria riu tugicokereria mutongoria turania atiriri ni tuga muturire ndurahutha na ona ndaracuthiririe magatheti kuria ndona andu milioni 3 niko huta mahutite muno makiria ni aria metagwo hand to mouth mundu uri nginya arakora aria irio rita rimwe na wathie ni njua akora ni kwina andu anga ngwiciria 300 nao matikoragwo na kindu gia kuria maikarite ugo matu rucio rwa gurugaki atia tuwikatia abugera moka mahe tukihoro gemeni na kindu gitagwo levy no ya maguta kuma kindu gitagwo 8% ginya 16% nenyongerera ya maitaiga na rimwe njurie kiuria giki njurie atiriri hihi o ne guteithia Wanjiku tondu niguo marakorwo makiuga kana ne kuhinyiriria na kuhatiriria Wanjiku na narrative no makoma magitaria ati levy no yongerereka maundu meko makiagira do you buy this narrative weta mutongoria na hihi ni ugwiciria maundu meko agirira Wanjiku muthiini hihi budget ino tondu ni arikia guthomwo rendekithia riria watho ritigitio wikirwo thairi ni president uria tuwe nama ndagia kumekira tondu nituiguite au miario yake thiini wa micamani itiganite hihi muturi uko hana atia kwamberia mweri imwe mweri twerekeire wa mugwanja ndina kihakire ne muno tabe tucoke ho ugati andu aria matangihota kwiheirio Kenya ni milioni 3 hari aria nao mariaga irio rita rimwe tu hari muthenya ati breakfast ya kinya maina magirire kahetuka niguo lunch ya kinya makaina mirire kahetuka ni andu milioni 14 ndauga atiri thina witu munene ta bururi ona ndurari manyumba niguo thina witu munene urari ngaragu na nduru waigo mundu kwite ni kwaga haukoma ona kome ku ni umweri no adrama kwite ni ngaragu bururi uri na ingi muno food security uhoro wa gutegemera agriculture hindi ciothe itu gitemagira na burari ni horo muru muno na twagire gutuma gukona technocrats magikara thi ta bururi wa Egypt ni desert no ni ukuraga ni mara export agricultural products ithuiri twago export niki tondu handu mataikarite thi mekitha buri tukohora magutari maguta ni oko hari close na ndari handa kuria hindi wengi ni oko hari close dendaga icenjio finance ni ya maguta tondu riria wongerera magutari wongerera kindu kingigio the kira hutu logistics riria wongerera maguta na uthitime coke haibe riria wongerera magutari tondu tuli ku ban fossil fuels wamanisha thitima ni kuongerereka irio ciakura ni cikuongerereka hindi ya ciongerereka ri thaici hari andu riri muingi ni urahota kwihe irio ici tombe tugeca na ndakurire bururi witu hari ukinyite ri ti andu ingi mathia mugunda gwetha kindu gia kuria ithio tuthiaga nduka tukariha tukainuka nakio meaning uga mbeca ni gutumika na indo cia bururi ucio ni kuhaiba na iguru indo ni kuhaiba ri ciku affect bururi uyu atia mundu uria tari mujengo na nigwirire wongerera igoti na ndunongerera mushara wani uguo ni kuga atia kindu kiria mundu ucio ara budgetagira uko ni irio agaci budgetera ciringi 5,000 ri thaici ni acenjia a budgetera ciringi 10,000 uguo amanisha atia disposable income ya mundu uyu ri ni yagwa makiria kuri hari erari riria agwa makiria wageria kuga atia bwana Kamau uga mundu ucio kira gikuongerereka ni desperation ikuingira thini wa bururi tondu maguta thaici ugo mongererwo ri thaici makuhaiba nginya ciringi kindu cioko kira ciringi 12 hindi ruti adjusted dollar itu ugo to adjusted dollar ugo katia maguta mama ukaginya ciringi 100 undu utari waigwe kathini wa bururi ugo ni kuga atia okonta muturi no rukome ciringi 400 kana 500 cukari ri ciringi 400 kana 500 mundu urathi kuhwira wa mjengo ri nyumba ici turenda gwakari mjengo mundu wa moko ahego ciringi 600 nake fundi ciringi 200 ugo mundu wa mjengo wa mwira atia mundu wa moko ndakari raji ndakari breakfast mbeca icio ciothe aje twarire mutimia acoke atige ringi ciringi 100 ria ki igana rimwe ria fia ugo biceria iri mbere
bururi-ini uri ni ati andu no nginyagia mari thina na thina ni makuria tondu thirikari irakwira we reke ngutini igoti na ndaugire hindi wengi he president wa America ogire ati gutaxi andu ati nigetha urihe thiri kana umatware na mbere ri nitakwira mundu arugame bucket iguru acoke aruge iguru amenyitite ucio no utangihotekeka na ngwire magoti mo twarihithio ri tutirarihithia ati niguo kugie na uthii wa na mbere acha ithio tura controlero kuma ni IMF irio kuri eri ikera president atiri ongerera magoti nigetha unyonie no uhote kuriha mathiri maria ngukuhe uguo ndugeciete magoti marongerwa ati nigetha magune muingi acha president nigacira aretemera ga kuhota gukomba mathiri kuma mabũrũri maria mananja na riu ri ndaira tuthie gacira kagarirwo ni Ghana kana Malaysia gakurega kuriha thiri uri thiri uyu uguo gukomba no tugukomba na president atutira komba na ndagatuhenia ati aratuni igoti nigetha twakirwo mabarabara aja ndoko ni barabara ri mahire 250 billion ni cira hiro barabara mbeca icio ko niguo turarezi mbeca citu ithuiri cikoji cia barabara no tucione thina uria wiho ni atiriri thirikari no itu niregete to live within its means igacoka ikaremo ni gukatu wastage corruption no koro iri iguru na gacoka twakona misappropriation ya mbeca iri iguru muno reke twike atiriri okoni uthii wa na mbere turenda ri reke tambe tucokeria andu mbeca muko tucoke tumerie atiriri uthii wa na mbere uria tungika ri kuringana na budget itu ri ni mbeca ici na ici na ici gitondu uria ndirona ri mukenya tha ici ri arithi arera president na deputy wake atiriri oi ni ndirahuhia na ke president akamwira ati echa umiriria ni kuri maisha mangi thutha wa kuma Kenya au niho turi thaici mukenya athi na bena kwagarera ria kuhuhia president nake no aramuhinyiriria akimiraga horera ndiragwakira nyumba njega muno ikuoneka wabomeririe maundu maya nyumba ici ri murenda tugakira cimba nyumba ici mwenda gutwakira bururi uri murenda mugatha andu magire nginya ma nutrition ni kwagia kuria acio no mwenda kugatha tondu ndire expect ko ni igoti turihe ri nito turihe igoti bururi president agithi gutinia migunda ya county haria gwakira andu nyumba ri mwena uyu atinie mugunda handu tugwika irrigation turime tuthita ikambaini ko ni tuhote gwika agriculture njega kure ikambani rigaine kana ukambani region ni igaine ifidi county igita ithatu konto ko twi serious ukuga atiriri kuongerera maguta irari njire imwe njuru muno ya kugeria kuhinyiriria muingi na maguta macio mongerwo makinya ciringi 200 ri ukumanisha kindu gothe nikia haiba na Wanjiku ndari handu erirwo ati mbeca iria aronaga ni kuongerereka oguo njuge ni twiharirie na tugathe mucibibio tondu igoti riria ri kuhaiba hari indo iria turi ara tukanywa ri ni ukoreri-ini na muno naguo ndathikiriria mwana wa thirikari ri tugicoka handu hangi hau hegemene na maguta marakorwo makidefend uhoro wa kuongerera revenue ya maguta na uhoro hegemene no cenjia wa riera ni uhoro wa ma ucenjia wa riera ni undu uhinyiririe mu Kenya na njira nene muno makiria na ta kure kundu gwitagwo Kieni ni njue ku ni ukuwe muno ni roni uria maundu maraikarite kwa ihinda riua njui kuhua na maundu ma mothe makauga ni mekuheria kindu gitagwo igoti kuma kuri kindu gitagwo LPG kana gas iria tukorwo tukihuthira kiria marakorwo magita kindu gitagwo zero rated koguo ndirikoragwo ikirego igoti ugathikiriria ningi ukaigua jeshi ya nduthi cia mithikiri na maundu maria mangi ona no meko magikirwo na njira hana uguo na maundu ta macio kiuria kimwe ni tukinyite ha ukorwo tukiuga ati tutingihota gukorwo tukihuthira maguta maya kaimana kindu kingi mechanism iria irahuthirwo ni thirikari ya ukorwo makinyiha horo wegemani na kindu gitagwo gasi na horo wegemani na kuongerera maguta ni ugwiciria ni ukorwo ikiwaki nginya ihinda riri turaria horo wa bururi utari raingĩria kindu gitagwo public transport the system kindu gitagwo kuhuthira energy no gitagwo green energy twari na kindu gitagwo BRT ni njui ni ukuririkana horo cio wa mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta citura guko cikiheaniriwa gutiri undu tuonaga cigikwo nacio ni ciria thirikari no mechanism ya gucenjia maundu ma tukorwo tukiuga ati ona maguta mongererwo ni wega tukorwo tugicongratulate thirikari ni kuongerera maguta nigetha tuhinyiririe uhoro wa kuhuthira maguta ma fossil fuels kiu ni kiroto kiega muno kirarotwo ni thirikari na otoria njugaga ko ni tutige go politicize kila kindu kirahaneka bururi-ini ri no tuteithike muno na maundu maya magukiraga ukauga kiundu ukenie muingiri nigiri ya thi bururi muno ndakorie tu na ngwete ha cabinet minister wa foreign affairs okiriza kiuga ati Kenya remethire wira Germany na Canada obichikari kiroto
haria Kenya iri thaici tutire turakinya hakuga ati nitwateaniria maguta niguo tutihotete tutikinyite hau ta riu ri ogwite horo wa mundu wa boda boda ni akororo na aheo nduthi electric toni gwe irakirwo no on the other side thitima ni ya haimba ogwo wame aume kwa jongorie athie kwa jongomerie maguta tutige potigana na maguta thitima itu yenyewe ri niguo tutire toto kona green jogagire kuga thitima itu yenyewe no irato egerera mwana wegi maguta ubwo kuga ati ndo maguta-ini tuke mwana wa greenery tutigihota na tutigitie kuma again structures iria cihori ni cira support electric things ici thirikari irageria kurehe ngwireca ningi andu ani ahutu kamau mundu buta buta no na ori ni ahotete ku balance agura to mutu tuigana una na etigire kindu kinini muhuko nduthi no yake ri wamwira ametware ku to no kinya hakona procedure ya transition ya kuma nduthi no ya maguta toke nduthi no ya electric haya gari ciothi no kuiwa muingi gari ici ri ni tukinyite hakuga ati ni tu dispose gari ici na dispose to president ya serious no ri arauga ri agira twire irio ntwakinya green energy na riu ici cia mutu tumagira ni atwethere thoko nduthi ici ni atwethere atiriri bururi ta Djibouti ri bururi ta Eritrea ri bururi ta Uganda ri o matini makinya level ino turi nduthi ici ri ni kuge na auction nduthi ici ni cionerwo thoko kundu kuna nduthi ni government agency ni korwo ho nduthi yaku ni mbeca cigana na cigana na ni thie kendio kuria hari mbeca icio mathie media tondu unyo ni registered na wina logbook yaku ri igicoka thirikari tondu na support kiri ino ri ni rehe nduthi ri electric ni turehere ona gari mafoteke some procedure matiketa hede ya Kenyatta ri erire andu atiriri nto kuma bathi tuthie Nissan andu makimwira uturore bathi ici citoko agicira ati akimera we kondu kwenda gutigwo na bathi yaku we tigwo nayo tuthi na makoro thina kina Nissan kune noko akura mundu wa boda boda ningi mundu wa boda boda ri woka muhanyukiria maundu wamana ama maguta-ini nduthi-ini no yakire electric bwamugira igoti niki atari areka 100% transition kuma maguta-ini thitima-ini ukoro mundu ucio uko muragite kire kuhanika ri nduthi ici ni kurehe thina niguo tondu mundu wa nduthi mbere ni atigagira nduthi ciake ni iraiywo acoke muingi riu ri ithui riu akuo ni nduthi ri ni tugwitikira kuhaimbirio bei ni andu aya nduthi kana kureka tukuretha so desperation ni kuingiha muno hari andu nduthi desperation ni ingira hari andu nduthi kira gwika niki uici ni ukuingiha muno uici ni ukuingiha muno bwana Kamau tondu andu ani moko desperate andu aingi wonaga mena nduthi ri ti ciao ni kwandiko mandikitwo na acoka haithie maguta mundu agwikate nduthi no kombe mureme kuriha kuri mwene tondu no ndia itwarira mwene mbeca iria marekani atware hwaini icoke no aretha mbeca iria ariha maguta tondu maguta makiri mwena wake na no aretha mbeca iria arithie gutwara gwake mucii mbeca icio ni kuoneka na ikotinire haimbire na maguta ni mahaimbire itingioneka ungenda kuga atiriri thirikari ni ite kamucemanio irio yenyewe yugi atiriri twambe tuthondeke transition tutikana ta CBC twagire guthondeka transition njega ya CBC ikwamite nginya thaa ici ciana no gutukanirwo tacari mathomaga ta ciana ithomaga guti nginya structure cia guthomithia ciana ici so thirikari ni athondeke transition njega ya guturuta kuma nduthi-ini cia maguta tuke mwena uyu ungi ningi guthama kuma maguta-ini guka mwena wa green energy ri ti kaundu kahuthu turatungikagweta ni to put na tuli the necessary instruction cia kuhota gututhamithia kuma mwena uyu nginya uyu tutakite ogwo ri icio ni citagwo ngano otoria gwirire tangihota gutaria what is bottom up ogwo ndo gutangihota gutariria watu kuma maguta-ini tuke mwena green energy niguo tuke kindu gitagwo igoti ria nyumba ni igoti ria hire thina muno makirio na ratuma Kenya mamenye ni guko kindu gitagwo finance bill aingi o mataro ni guko kwena yo na ni wega ni marakorio makihingura Kenya koguo mu Kenya othe ni ari korwo akimenya budget ikihituka tukamba uko tukihiguria mafuku tukamenya finance bill ya mwaka we hana atia tareke tuke igoti ria maguta ria kindu gitagwo nyumba ona tugirite herio muno makiria rituranie rirari rithondeke mawira maigana ona bilioni ngwiciria 2 tondu ni yanyia kuma kindu gitagwo 3% rioka 1.5% na tutekurihura ni kuga riu mawira maya ni mehera na kia turakorwo tukirwo ni mekuona mawira mekutwarwo ku ni thirikari igwikate nigetha fill gap ino turakorwo tukiuga ni ya kindu gitagwo 3% na yacoka yanyihio nginya kindu gitagwo 1.5% ona mbere ya tukite uria bunge turonia magithura na muthenya waira mbere ndona ndamba kutheka
ndaigua kijira ati housing levy ati ni guthondekera na mawira ngira atiriri ino nta pyramid scheme hari ciringi bilioni 73 iguthi mihuko-ini ya andu mbere nguria atiriri migunda ino iri county ino gakwa nyumba ici ri ikaregister under o haya no kafuata procedure ya uria mukunda ucio ati okoni ika 10 cia heano ika cio ciothe 10 ni manyumba maku no kafuata horo ucio ngenda ukira atiriri hena ciringi bilioni 73 cia haha iguthi mihuko-ini ya andu na he migunda andu makwiyoera tondu governor rigite-ini ri ndukahenie ati gwake gugakwo andaka kwiyoera kanyumba unit cika nona akiro handu hariku andu hau ugo gwire ni andu aiga nona makerumira kindu coke meke ati coke tukiha kama uana korwo mjengo-ini fundi wa mahigari aka kahinda ta kaigana atia nyumba igathira njokeria kiu aka kahinda kaigana atia nyumba igathira nyumba ire yothe kana ni ugona yothe agwa kahinda kaigana ethire no ngari ingi mwaka thank you agwa kamwaka ona babwe kuraiu yerio itatu plumber mundu eka plumbing awe kathi kucikala plumber na mweri ona mweri ona babwe kuraiu tonne wiki imwe na mongerera muno hatire thina haya cuthiria mundu wa thitima awe kahinda kaigana ntuke muhe mweri onake mweri wa thira ri aguthie ku haya ni mafundi maigana twina mugukunja matari wira nyumba ici irakurika ire nyumba cigana cikuhe andu acio the wira no president nake ni mundu mwega Kenya kwanza ni ega muno tondu ni gokuria ni mahete tools cia wira ingena macureke nginya taoni-ini ingi magacuria migunda-ini kindu gitagwo wheelbarrow ndingigithi ofici no ithire mujengo-ini ni wega na githi mujengo-ini mawira maya turerera yuthi ati ntukumiheri ndutige kumahenia twamaruta wira-ini mararihagwo wega wetagwo kazi mtaani mona gaciringi ngiri 21 o mweri twamarehe wira-ini wetu wa mjengo na kone kuriho mararihwo ri weheretie gya kura na gya kunywa no karihagwo ciringi ngiri 10 mwicho wa mweri mawira maya ni maheni tondu uri koragwo rira contract wa mieri igana itatu thutha mieri 3 ri mundu uyu aguthie ku no bona kahango wakatora ati ni wira urathondekwo no bona macio ni maheni tondu wira ukutwo mieri 3 uthire haya housing levy no turarirwa atiriri beto ritwo ni tax tucoka tukirwo ni savings thutha miaka mugwanja no gathi wiki ati kama wanjitie ciringi 50 uthii ugurire theno thutha miaka 3 ri ukanjira no njuke ngwetie mbeca icio unjokerie no kama unu raheni uri ungi tondu riu ri wanjira ndute 1.5% thii njakirwo nyumba no thutha miaka mugwanja ri thii ngetie mbeca icio kaida gakirwo na ki mbeca ici ri kagutari mundu warihagwo gutuika ndinariho na mbeca ici uguo ni ciauta wira ndacoka guthi gwitia u ndikanona pyramid scheme iri haha ndako ici ni ciringi bilioni 73 itakoneka ciathi moko-ini wa andu ningi aikire ni urathie gwakira ri niki gatuma ningi ucoke unjikirire watho ati mbeca ici ndikanakirie mweri kenda thiku kenda kuringana mweri wa mwisho muthenya wa mwisho wa mweri uria ndirarihirwo wanjikirira watho uyu niki ikio ni wakiro ndirakirwo niki kiatuma undindike unjakire na undindike undinie mbeca na unjikirire nginya ihera ndakuriha mbeca ici niki kiatuma unjikire ihera riu ungenda kuga atiriri tiga mundu urageria gutetera mundu turageria gukiria mundu ukuire tene haha igoti riri atinio ri icio ni mbeca irathi muhuko-ini wa andu tutikahinya ati ni mbeca tugacoka guthi kugira ati gucoka guthi gwitia tondu itikonekana na housing levy no njuge atiriri mawira maya yuthi irerirwo ri ndingienda yuthi ikire irote yuge ati hakiri cio ciothe ciri hari mawira macio tondu ni gatungwo ni desperation na gukua ngoro kunene mehokete mawira maya yes ni hega na tukiurania horo wega mwene na nyumba tondu nama ona tukiugaga nyumba ici no ciko cina maundu maingi na ciuria nyingi ni kuri na mundu wi hari na ni aramenya ni ndie na nyumba atona kigweta kundu ta US na kuria kungi no ko kwina mortgage na tuona andu makeneo ndarora nginya bururi-ini itu wa Kenya abunge ni twirigite kuona mubunge na minister makigucanio horo wa nyumba na uyu ni arakorwo na assurance ati nie ngota kuriha mbeca ici na mortgage no ndiraheo ni thirikari hihi na nie ndrenda gukorwo ngiakirwo nyumba eno ri na ndina mandrenda gukorwo ngiakirwo nyumba eno ndaruta mbeca ici ri igoti na riu namarerie nginya capitation iri yareho ati kana cap irariho riu gutiri ati 2500 nio mwisho ni mari koragwo makiongera ko kuringana na mbeca iria uraiko kirego gukinyira atia mbeca ciakwa tugire ngirariho ngirita igana rimwe ni kambuni ya Wega TV ndirarego gicunjĩ kia 1.5% thutha wa gukorwo ngicanga mbeca ici kana kurengwo ta igoti
ni gwiciria kwina uma wa uria mbeca cigukorwo cikirumirwo uria cigubuatirirwo na uria gukinyira nyumba ino yako hiri ndiriro ni ndirakirwo ni thirikari kenda kwira kwenda pyramid scheme ni kaundu gacoretwo gatarataariria mutaratara na mwikire wa maundu mara marekwo na njugaga hindi ciothe thiini wa Kenya onongera scandal ile ciothe unaga cikiumira guku ciumiraga ni gukorwo ati mutaratara na mwikire wa maundu ri ni wateire ikinya mundu afuatire uria kwagirirwo thaici ni ma introduce radio no hari interview ciothe ciikitwo ni PS wa housing president mwenyewe deputy president gutiri handu waigire matariria ati ungenda mbeca ciaku ugathie ucigire hana tondu kwa mbeca ici muno ugati ni gacoka thicire ri ingira thondekwo iri subsidiary ya NSSF ati mbeca ici wakinya kahinda fulani ri ni ngathie ndicioe mbeca ici uguo cihana thaici ri hana deduction ya NHIF no ni wega deduction ya NHIF ri ni guthie thibitari uthondekwo no miona ni kwandika thibitari ro renda we ri gutiri handu watinio mbeca ici ukerwa atiriri ndandika uge ukenda nyumba yaku yakwo hana gutiri handu twiritwo nitwanyitana uguo ni gituma kiriho kihana kimundu gitiri moko na gitiri maguru no urero ucio ni mundu tondu riu ri muingi ukirukiro ureyuria thaicire na nikiuria na andu mataneyuria ona no wega tondu wake ni kijugire media ni wega ni maitho ma muingi nekaga no amoririe mbeca itone magatinio ri na tuli nyumba ici irakwo tuli population itu almost 60 million harekeire nyumba ici tikikinya 60 million handu wa 60 million ri handu aria moga tali president agenda akirwo nyumba uri na yake na that political class ile hawi iguru mundu uri mukuru kwa jengari mundu uria uri kia nduturi we akamenya kuria akaheo nyumba akamenya atia uguo procedure no yothe ri yagire ambe itaririo mbere ya tutinitio mbeca riu thirikari ya hanyukire ikiruga procedure yothe uri ingithi gukire mbeca ciakwa ikiruga procedure ya public participation ya kuga nyumba ici igakwo na njira fulani ikiruga nginya gwitia mbeca uguo ngenda kuga atiriri iyo ni nduma nie process yothe ndiona utheri wayo kuma kiambiriria nginya mwisho irigato kuga ri ana maratinio ri ni matinio kia thayo na magetikiritio tondu thirikari ni ikiugire na utire mundu kiri iguru ria thirikari no matigatwire ati nyumba citu igakwo handu hana tondu na thiru ndio ithu wenyewe ureko nyumba ni yakwo Nyeri irengi ni yakwo Kakamega ni yakwo ku ona turi hare igakwo ona migundiro ni kwotoro ati ni igatinio na thirikari cia kaunti nacio itio ni hare migunda igatinio uguo ri niki undu twarihira riera tutonete tukihope ni rigatwika kitu ukinyita na guoko niguo ni hega kaundu kagikimene na nyumba eno to ni thikagiririe mundu gutwo president William Ruto na kiroto gioke na kionekie kigi nyumba eno ni gukorwo tu create space ya kindu gitagwo agriculture kana arable lands ya kindu gitagwo agriculture ndaigua tawe na uhoro wa uria thirikari iko create handu andu maiko makirima na guthondeka maundu matiganite tukunyitithania hikiuria kiu no horo igamine na fataraitha tronia thini wa kindu gitagwo watho wa kigina maiko makiendekithia aria marathondeka fataraitha kuma bururi-ini witu wa Kenya makorwo makihererio kana exempted tax matigakorwo makiriha kindu gitagwo igoti no athie kuria kungi aria marakorwo makirehe magakorwo makiringo igoti rikiri iga iguru gukorwo kibalance uhoro igoti riu ni gwiciria ni kaundu ya uteithia bururi wa Kenya na njira ya gukorwo magithie na mbere gwikuria irio thiini wa bururi witu wa Kenya na gutigirira ati food security itu ni yakorwo njegega bona migwe President Ruto ndegire gatiriri wajinga walisha Kenya na githeka anera kire niki tondu nitakwirera ka irimu ni chathire Kenya no ni irimu reka atia rero uguo he kindu gitagwo exemption na zero rate President Uhuru wa Kenya atari aturite a zero rate fertilizer pharmaceuticals na everything else ira involved in social agriculture including fertilizer na yenyewe William Ruto nake nioka ashi utakuma zero rated ginya exempted ndikana a Kenya ni moy to utikanu wa indo ici cieri kwa example metheno ri iga kinya hawe kinyete ri iri zero rated ni kuga atiriri ugure kiria giothe ukugura wikiriro input tax kindu giothe ukugura ukimiedia ri wehererio input tax no input tax iyo ra charge itwo ri no thi umiclaim nitwanyitana ndakurite cumeno na gwite na tiye cimiohete VAT ya charge itwo hau ri no uthi umiclaim
wetie mbeca icio ugu methe no ri ukumendia raithi ili exempted ni kuga atiriri kindu giothe kiratumikite guthondeka methe no ri ukiendia ri uka include tax yo tondu ndungithi gukire mbeca iriko mbeca icio ugu president Ruto yarekire ri ararutire fertilizer input kindu giothe gitumika guthondeka fertilizer ri gitira tax agwo na tax yo no ngirathire no claim aroka riu areherio guothe aroka fertilizer no ri kira giothe kimithondekete ri tax yo the gichanjitwo ri ndungithie kumiclaim ugu methe no ndeithie kuma kani goro kuma ekugia goro so ndukahine ni mundu referenda ni kugwe kugwa acha fertilizer ni kuhaiba tondu iraumia kuma rated hindi ya Uhuru wa Kenyatta iroka exempted na ugu yoka exempted ni kuhaiba kuhaiba bei yes bona megwe gwiciria ngiuma ndona ta ngoro ko ikina manoti horo getumurike kaundu kangi kigemainie na kindu gitagwo njohi na horo igemainie na kindu gitagwo kamari na cio ciraringirwo kindu gitagwo tax gwiciria ni 15% maguka gutangathia kuri ithwe na makoma makirengo 12.5% rigi mundu agithie gukigithia kuri ugo kuri mithako ino ya kamari ne gwiciria kaundu gaka nako ne gukwa kibusti kigena gya thirikari na hi muno makari gukwa tukidiscourage horo wigemainie na betting na maundu maria mangi no oho gacoka ngeuria kiuria ndarora thirikari ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta yari 20% ugikira na ukiruta kuone ko igoti riria riingaingie negwiciria niko nyihanyia turanyihanyihia mithako na kamari kana niko miongererai kana ukuona thirikari ta mwerekera wayo waririko kindu kiria hekite ri ni nako ni ndoragio ri naguo kuongerera igoti ria njohi thigara naguo drugs and substance ucoka ukore mwendo ngi kuongerera igoti ria kamari ri hako ni igoro kerero makeria naguo kindu kiria thirikari igirekire ri mathaa maya yanyihirie ma njohi ri mategire kunyihio ni mongerere ni turanyitana ni mongerere ucoke uhaibie igoti ni wamba wa balance no wa balance igoti riu kindu kiria hekite ri naguo mwendo ucio wa njohi na kamari ri na cosmetics ri ngwamba jeherie betting ino mwena wa kamari andu ra mathaka kamari ri matrita kamari ta mbeca cia tuhu naguo nwanyita tondu ahenagirwo ni kaundu kehwate nguigirira ciringi 100 irehe ciringi 1000 ungiona akaro takagira ciringi 10 murehe ciringi milioni 1 so aya monaga ici ni mbeca cia tuhu munyi wa njohi nake ri na conversation ni deep muno yagirwo kweki uri andu amanywa njohi ri ni mithemba igana andu mithemba tatu kamau manywa njohi hari mundu nyuaga njohi ni desperation hari mundu nyuaga njohi ni gwikenia hari mundu nyuaga njohi to ni ranyuo nituranyitana katondo niyo biashara yake so ku balance andu aya wothe umarehege kafu-ini kimwe ni gethote ku balance ri njohi ndia kumenyihiria matha ni ongerera tax tondu munyi wa njohi na ni munyi wa njohi ri ona ekinye ngiri kaba ehurithanie utuku na muthenya nginyone mbeca ingihota guthi kumugurira kumugurira njohi ino arimo ni uguo ri agwatha ciringi kibao ete Kamau manyuaga nake ete Migwi manyuaga nake mongera ikinye ciringi 30 mahote kugura njohi ire marenda nyamu-ini ino ri finance bill ino to andu heka tutana gweta Kamau ri he maundu mega methe-ini oho bado ituhure mana tukimucokagia na mucii Oro jwa njohi na kamari wesawa oro wa cosmetics na guori ni ucio kwanza wesawa makeria muno tondu mwendi uthakari ndacayaga no maraweheririe maramaiguireire ni maramaiguireire no mondu mamagire ko makiherio ri tita macio ri macio magire guikara ho mamagire kwehera ri ni mama content creators tondu content creators nda maiguira tha muno 15% tikahudu kahuthu maracokire riu 5% oneco 5% ona 1% icokete kama ni kwa drauga ndiagirirwo ona hanini tondu andu acio ri where are they going there ni taratha yayo iria thirikari yaremirwo ni kuminacha mundu ucio athi enachira ari wiki ikio mundu ndwathie ni na ndingire mirita miruri uroka kuri nie ni kirira ndare matunda mena chama tigana na nini ndugaka kunyuma thutha eke ni matigwo ukamwe no yungi wa thimu na kire na gutuma mbeca my friend tutire na mbeca andu huko matiri kindu wacoka woka wanjira ati ngituma kindu no nginya unyongerere mbeca ri ngigura thimu ino kama unu anyongerera mbeca ri eke mundu ukandekia ri ekio umotho urio no unyitira no urajita ukandekia ri so finance bill ena maundu mega no maria
uritu kuria ukomete ni maundu mara mauka kuhinyiria Wanjiku ni no ngiugire ndungimwira pole tondu niho turi uguo ni umwire omiririe na ubike moko rungu kiuria kia mwisho tukuritie andu guku kwa Facebook na mitambo iri ngetiriri kana ni maranyita mbaru horo igemene na ambuge uko makehitukia watho wa kigina mundu gwitwo Daniel Mulwa aranjira ndiramenyita mbaru na mumere miaka 5 ti meiji no magatukora aya ngene uko magitwira mekuo thiini mundu utoka Mwangi Kiabati Junior Bernard Davido mundu uto Susan Kuria aranjira ndiramenyita mbaru mundu uto Button Singer twe hamwe muno makiria Jimmy James twe hamwe muno makiria Odid wa Ndatu Asanti na mundu uto Bijon na mundu uto Vincent Ogutu tukirikia ri ogwiciria ikinya ria mungithaniro tondu riu gwiciria ekohe kaundu turenda gacenjio riu bunge hatiri undu ungi giguteithia riu nginya ihinda riri tondu riu watho utigitio kuneo President William Ruto atue matua kana ne uko ikira signature thiini wa watho no tuike watho kana bill no tuike watho na nie ndirona ta he undu ungi ugirireirie president gwiciria undu ria ugirireirie ni ati eja wa bururi ekuria Faraja no acoka ne kumekira thahiri andu ria riu twihokete muno makiria ni andu metagwo mungithaniro kuri aria marenda uko watho ugicenjio ogwiciria mungithaniro fatio gwikatia wena option ya guthie mirurungano-ini na wena option ya guthie kuri igoti-ini ni tukoretwo twina history ya maundu ria tukorwo tukiona magithie kuri igoti-ini na thutha wa mirurungano ni gwiciria kwina hope ya Mukenya ati he kaundu kagi ka close ona kamwe ge ucenjie thiini wa finance bill riu ni kiria njikite ri ni thire kuhenia mundu ni thire kuhe mundu mwihoko utariho haria tukijite ri ihinda ria kahindi meruka na ngurire ihunirite ire nguo tikihithika ri mungithaniro ona meke mirurungano gutiri hindi mangicenjia tondu mundu ndakwira ti kwenda arenda niguo kurehe magoti maya no IMF emwirite nigetha twitikie twakuherwo ni ukuri hari thie uigirire maundu maya metha-ini na utonie igoti ria andu aku no marihe nake president akatia tondu gutire mbeca ri oka metha-ini akendu akendire ndo so muingi kira ndaire kumera ri tutige kwihenia mathi igoti-ini ri opposition mathire igoti-ini nginya hindi ya githurano na makiria kuga maundu makiuga ni macindirwo maandamano mathire ni marathite marariho niki kaumerire ndaika mucio tugira magitana brother na gwitana zima na friend ni tutige kwihenia muingi ni ukorwo uyatiriri na niguo gwete mundu etaga waciuria ri hata wa ithaji na Monica gathura ngomete ngamira atiriri tiga ikunjira ati thie ndimwire ati president ati kundu kuka cenjie watho president ri ni manyathi ya kanitha na ni athoma kirikaniro akaigwa ati thauti ya muingiri niyo thauti ya Ngai no hani ahingite matu na akauga ati tukirikia na akauga ati reke ndimurutire wira Maguta ndimuitiririe wira nyine ko nyuma thutha ndakuria kiuria uguo niguo kuri nega ucio ni mundu gwitwo Cyrus Migwe ani akorwo gicira tuguthie na mbere kumurika direct ino tondu ndithirite kamwira gikiritwo hi thairi ni president uko tukimerumirira na muno makaria andu Azimio makarira mucemanio munene muno makaria kuria kundu gwitwo Kamukunji muthi wa keri kiumia twerekeire ndero gwithie ni muthuthuri witagwo Gachunia Gikonyo kuma kuria Kasarani ajira no acira wega muno makaria au no tuko tugitirira na cia mwanya muno makiria ni gutuanira ihinda ria uka kwaranira ithwe utuko wa umuthi tacemanie kiumia giukite thiini wa ndereti ingi o yeta muthenya ta uyu no tuguthie na mbere uko tukirumana na ndereti ici ona uria ciragithie na mbere uko cigutukinyira tuko tugikinyia hau muthi wa umuthi ngwendithirio tuko wihoritwo ni mwago ni jitoka mu wa githiji nake tukiuma na mundu gwitwo brother Ken na jamba egwitwo Dickens mari mwena uria wa Mang'orio kana Bisha na ngatho cia mwanya muno makiria kuri mundu gwitwo Wangari wa Rukoro uria uma mutwerekeri witu na ngatho cia mwanya muno makiria kuri andikitwo thea mohoro na gukinyiriria tabarira eno ndomwe na mohoro maitu muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya muno makiria kuri tuthondekeire mbica citu ndomwe na poster na graphic citu mundu gwitwo Masenyabra magateithira na mundu gwitwo Shem Kenya jitu cemani muthenya ungi Ngai enda ukorwo wina utuko wihuritwo ni mwogo. Goodbye and good night.